Njuragano cia Murang'a guthiraga ciatira thutha wa mundurume umwe kuraga mũrũ wa nyina na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Mũcũngũca gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Kuringana na mutumia wa mũtigairĩ John Gatembu anathiĩte mũciĩ kwa mũrũ wa nyina kũrĩa maracongwanire na araruta kahiũ na kũmũtheca gĩthũri. Kire hwaĩ aroka na bana na ngui nene araingĩra nyũmba aroka kũhoria tũtawa hau tutiramenyaga kana ararĩ na kahiũ nĩguo macitikanya na mũrũ wa nyina aramũringana mũtĩ acoka amũtheca kana tũhiũ gũkũ nda-inĩ tũgĩcoka kũmenya ima na kahiũ already mũndũ nĩ arakuĩte. Aikari gĩcigo gĩkĩ maugĩte mũndũrũme wa mĩaka 33 akoretwo akĩmanyamaria na thengia ya gũikia makaya kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ ikinya rĩkinyũkagio. Nyina no wathira akĩmũruta kũrĩa agĩtwara taitũ ndia mũndũ akĩta mbeca na kenywa na andũ makĩmũrwo mwanake ũcio waku nĩ ũkuona thutha gĩko kĩrĩa geka nĩ gwatigora oragĩte mũndũ. Kũrerĩkana kĩmaramari gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩikio ngono mahinda kwa mahinda no nyina mũmũciari agakorwo mũhari-inĩ wa mbere kuga kĩrekererio ũndũ ũrĩa ikaria yamamenereire na njĩra nene. Gatembu ngĩinũka kĩndũ thaa ithatũ nĩ ndamũkoria njoheirie kayahwe na anjurũririe nduthi igũrũ na anjurũria nduthi igũrũ tondũ ndarugagĩra irio hau gĩtaro nĩ andunyire ciringi 5,000 na akĩngonya guoko. In fact ũcio tũtingiuga nĩ mũndũ mwega ũcio nĩ mũndũ mũru. Ithuĩ hĩndĩ ĩyo anyitĩtwo rĩ tũtiamenyire ũrĩa arekereirio na njĩra hana atĩa. Mũndũrũme yahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa akaria gĩcigo gĩkĩ kũmundia nyũmba yake mwaki no maabitha borithi makorwo makinyĩte na kũmũhonokia moko-inĩ ma aikari arĩa mauma na matũkũya. Kĩmaramari gĩkĩ rĩu kĩhingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kahuro gĩetereire gũkinya igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.